na haho ya biacara ciao gutharikirwo na gutumuka kwa gahiha hindi ya mirurungano ya mbeũ njithi magitetia watho wa kigina wa mwaka wa 2024 ona kuri uguo ahuri biacara aya maugite nditimurano iria yatinda icungiriirio ni maabitha a borithi kuona ikundi cia mbeũ njithi aria mekururungana matiuma na fujo kana muoroto wa guthukagia biacara ciene. Mathaini ma kiroko ndagika nini mbere ya mirurungano kwambiriria gatagati ga tauni ya Nairobi o niguo maundu mekuhanaga. Duka nyingi cikuhinguritwo o ta mutugo onjoria mari na mwihoko wa gutwarithia na mbere mihango yao ya o muthenya hatari gatithio. But thank God hatujasikia kuna gari ya mtu ilichomwa mahali, hatujapatana na mawe kwa duka zetu like last time ulikuwa unapata mawe zimejaa hapa, mawe kila mahali hapa, gari zilichomwa. For this time wacha tu waandamane, tuko tu sawa. Wacha tu waandamane, watutetee sisi weje. Sasa kama saa hii tuko kwa biashara, ningepata chance ya kuandamana hata mimi ningeandamana tu. Ile ya pale awali saa zingine watu wanakujanga kama wanavuruga kwa vitu, kuvunja duka za watu nini, but kwa saizi it's peaceful. Juni wananchi wenyewe wanajitetea haki zao. Ona kuhanura uguo ndagika nini thutha ucio maundu macokire gucenjia riria mirurungano yambiriirie ritimurano gatagati ka maabitha a borithi na mbeũ njithi aya igicungiriria biacara kwambiriria kuhingwo. Saizi hakuna wateja kama vinyo navyoangalia, saizi hakuna wateja, tumekaa tukisubiria. Tunahofia pia sisi kuibiwa nini, but ya saizi at least imekuwa peaceful kidogo. Tumehangaika sana, like sasa hakuna pesa. Ukiangalia watu kwa mall hakuna, unakaa hadi saa 7 hujauza cause hakuna pesa, hakuna biashara cause vitu zote zimepanda juu. Thutha wa mirango kuhingwo aingi matigirwo makirorera kuma o haraihu, aguri na endia makihingiriria duka-ini imwe. Kuringana na namba nene ya onjoria mirurungano ino ni ya thayo na mbeũ njithi ya matire na matanya maguthararia biacara ciao makiorota maabitha a borithi ni kuhuthira hinya guthararia mirurungano ino onere ya thayo. Maandamano yenye tunafanya ni maandamano ya amani, hatuchochei ghasia wala vurugu, ila sasa polisi wao ndo wanavusha rabsha wao wenyewe. Polisi pia wanachochea kidogo vijana ndio sasa kukue na mavurungu, lakini hatutaki hiyo. Sasa kwa sasa tunataka amani, tunaandamana tu kwa amani. Ona kuhanura uguo amwe a onjoria no hathara maratara kwa muhiano atwarithia a bodaboda aria matariirie ati wira wao uracoka thi riria riothe mirurungano ino yaingira tauni-ini ya Nairobi. Hiyo siku ya Tuesday hakuna kazi tulifanya. Unaweza pata wateja kama 10-15 hivi, lakini kwa hiyo siku hakuna mteja tuipata. Inaadhiri maandamano inaadhiri, lakini ni vizuri wacha wajieleze vile tujieleze vile tunataka, lakini pia kuna pande nyingine inatuadhiri pia maandamano. No, itatu affect sana na hata uchumi pia itaenda chini. So ni ile rais aweze kusikia wananchi, ajue okay, wananchi wanasema vipi. Hadini Kameme TV Gina wa Waduro. Na tuwabe tutigane na icio thirikari ya kaunti ya Kiambu na itwikite kaunti ya mbere kuhitukia budget ya mwaka wa 2024-2025 iria ni ya muigana wa ciringi bilioni 23.5. Thiini wa budget ino ciringi milioni 600 ithukiirwo uthii wa na mbere wa wadi kuria o wadi ciothe 60 ikwamukira muigana wa ciringi milioni 10 cia gutwarithia na mbere tabarira itiganite. Kiaria hindi ya gwikira kirore budget ino iria ihitukirio na murugamo mwene bunge ya kaunti ya Kiambu, gavana wa kaunti ino Kimani wa Matangi augite thirikari yake ratanya kungania muigana wa ciringi bilioni 7.9. Thiini wa budget ino ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo rũthukĩirwo kĩgĩna kĩa igũrũ mũno na kĩrĩa nĩ gĩa ciringi bilioni 7.7 na iria ikũhũthĩka harĩ gwaka mathibitarĩ makĩria, kũgũra indo cia ũrigitani,
ũgũri wa ndawa o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa Kiambu afya. That we are the first government to have our budget passed this year. So let that be one of the highlights of this, so that even the naysayers, especially the ones who have been watching and funding conflict from the sidelines, and having believed then that the assembly and the executive were not going to find a way to work together. Rũhonge rwa gĩthomo rũthukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 2.3 na iria itanyĩtwo kũhũthĩka harĩ gwaka thukuru 134 cia mathomo ma ECDE, ũheani wa irio thukuru-inĩ icio, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia kothi cia moko. Na nĩtũkũhe ciana icio ũcũrũ everyday kĩroko, nĩtũkũmahe itumbĩ, na nĩtũkũmahe iria itarimwe wiki. Oho rũhonge rwa barabara rũtitigĩtwo na thutha, kuona nĩ rũthukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 2.4 nĩguo kũgacĩrithia waki wa mabarabara, gwĩkĩra matawa ma ũgitĩri marĩa marĩhũthĩraga hinya wa riũa. So when we are installing street lights, we consider how many members prioritize street lights. So we'll be saying, fine, consider how many are we fitting this time, and so we'll be saying balance from end to end. Where we have requests, where we have agreed, where you want yours as an assembly, then we have a balanced movement and we install everywhere. When it comes to roads, same thing. Mwena-inĩ ũngĩ rũhonge rwa ũrĩmi rũthukĩirwo ciringi birioni 1.2 nĩguo kũhũra njeki ũgũri wa indo cia ũrĩmi, gũkũ nayo sekta ya maĩ ĩgĩthukĩrwo milioni 1.1. Kwĩ ũrĩmi nĩtũkũhe arĩmi fertilizer, tũgũthiĩ na mbere kũmahe tũcui, na nĩtũgũthiĩ na mbere kũmahe mbegũ ya kũhanda. Kwĩ ũrĩmi nĩtũkũhe arĩmi fertilizer, tũgũthiĩ na mbere kũmahe tũcui, na nĩtũgũthiĩ na mbere kũmahe mbegũ ya kũhanda. Akiaria thutha ũcio, Wamatangi ugĩte kũhĩtũkio kwa bajeti ĩno nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũnyitanĩri mwega gatagatĩ gake na ambunge a kaunti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Nĩ ngatho Muthoni nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na mendekithia ma watho wa gwĩtĩkĩria ethari ngũĩ kuma mabũrũri mangĩ gwĩkarania na a Kenya kũhũra biacara gũthoma gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩ ũrĩkĩrĩire, ũkĩheaka kamweke makĩria ma ethari 600,000 kunyita itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ethari ngũĩ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Julius Bitok augĩte itĩna rĩa mbere rĩa mũbango ũyũ rĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 121 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4. And is a government's plan to ensure that we shift from camps to integrated settlements. And we've been engaging with the UNHCR and all stakeholders for the last 1 year. Shirika plan, of course, is a very innovative plan to ensure that the refugees and host communities are able to live together in harmony, ensure that they enjoy all the services together, they are able to get all opportunities, whether it is education, whether it is housing, whether it is infrastructure, whether it is scholarships. Both refugees and host communities are able to get it. The estimated budget for phase 1, which is the transition, is going to take 4 years, is $943 million. $943 million. That is phase 1 of Shirika plan. And that is transition from camps to integrated settlements. The population of the refugees in Turkana is over 288,000, more than the population of the or Turkana West. It's also more than the local population. The PS in charge of migration and also the PS in charge of security will have really to put their heads together so that we manage all this in a very amicable way. We stand in solidarity with the 120 million people worldwide violently, forcibly displaced from their homes as refugees
asylum seekers and other migrants. We're going to take the Shirika Plan Zero Draft for stakeholder validation. We are going to take it to the counties, we are going to take it to the members of parliament, we are going to take it to different places when we are now able to validate it and get more comments to enrich the document. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Wanarĩrĩria gũikara mwena wa Naikuru twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ciĩ hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithuĩ Bomaling twendagia mĩgũnda ĩna ready title deeds ĩrĩa irathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithuĩ gũthiĩ kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tũgacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added, tũkairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 o rĩngĩ hora 0717 500 100. Office citũ ciĩ Parklands West Park Suites. Boma Lake Concepts, dream it, own it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Borithi mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahithũkĩtie ethano ya mũigana wa mamirioni ma mbeca mũciĩ kwa mũndũ ũmwe ũrĩa ũrerĩkana nĩ mũgeni itũũra-inĩ rĩa Kahaine na ĩrarongorerio kũhũthĩka gũthondeka njohi cia ibango. Ethano ĩno ĩgwĩkĩrĩtwo mabuba-inĩ 20 ma rita 250 o ibuba na mũndũ ũmwe nĩ aikirio ngono hĩndĩ ya friksheni ĩno. Kimani wa Ngũnjiri ena riboti ĩno. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa David Macharia itũũra-inĩ rĩa Kahaine Kamahũa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, na mũciĩ ũyũ wĩirigĩtwo wega na rũthingo rwa ihiga, no thutha wa rũgiri rũrũ gũkoretwo kũrĩ na biacara ĩrathiĩ na mbere mũgarũ na watho. Na nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maabitha borithi wathani wa matũra na maabitha rũhonge rwa kũngania magoti KRA kũhobanĩria mũciĩ ũyũ kũhũra birigiceni ya kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ, na nĩrĩo njohi mũthemba wa ithano ĩhithũkirio ĩkĩrĩtwo mabuba-inĩ matanyihĩire 20 ma rita 250 harĩ ibuba. The suspect bought this land about 1.5 years ago. And we believe that it was purposely bought so that it can be used to conceal these kind of activities. So once we received the intelligence yesterday, as the Sub-County Security Committee were able to converge and very quickly organize for an operation. Hakwa ndimũĩ no nĩtũriganĩtie haha na torĩa mũndũ athiĩ handũ ndũngĩhiũha kũmenya mũndũ ũyũ oka agũra mũgũnda nĩkĩ areka, koguo tũtikoretwo tũkĩmenya nĩkĩ areka. Mũciĩ ũyũ ũhithũkĩirwo thutha wa borithi gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ wĩgiĩ thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gũkũ, na kũringana na DCC wa Maragwa Gĩtonga wa Mũrũngi, mũhũri biacara ũyũ arerĩkana arĩ na kambuni ya kwendia njohi mwena wa Kamakis kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkĩrĩkana atĩ nĩ arakoretwo endia nuthu ya ithano ĩrĩa ĩrarĩ gũkũ na atĩ akoretwo agĩethanwo nake kwa ihinda nĩ borithi. The information that we had initially is that there are some 2 trailers that drove into this compound, although by that time we did not know the location, the actual
location, but we know that there are some 2 trailers that entered the sub-county carrying this stuff. Initially, they had about 150 drums. Nĩ akoretwo agĩgĩthiĩ na mĩthiĩre yake ya gũgĩũka agĩthiaga na tũgakĩona ũrĩa mũndũ athiaga biacara-inĩ ciake cia kawaida. Rĩngĩ nĩ mũndũ ũrathiĩ rĩngĩ taũni ĩrĩa itigaine na kũndũ gũkũ akĩgĩra indo ciake akĩrehaga na akĩgĩra gũkũ agĩtwaraga o ta ũrĩa mwonjoria ũrĩa ũngĩ arutaga wĩra wake. Koguo tũtikoretwo na gũkorwo twĩna ũmenyo atĩ no gũkorwo kwĩna maũndũ ta maya makoretwo magĩkĩka. Njohi ĩno nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 3.3 na ikaria gũkũ maugĩte atĩ matikoretwo mamenyete mwene gũkũ na kana wĩra ũrĩa arutaga o nginyagia birigiceni ĩno rĩrĩa ĩtabanirio. There's somebody who has been manning this compound. We are told that he's the watchman. We arrested him. He's in custody as we speak. But apparently what the community knows here is that what goes on inside here is dairy farming. Ũndũ ũyũ gĩtũkorete mũthenya wa ũmũthĩ tũtikoretwo tũĩ na information ĩno ĩheanĩtwo nĩ aikari a itũra rĩrĩ na athuri a matũra hamwe na andũ a nyumba 10 na ona mwene gĩikaro gĩkĩ tũtikĩmũĩ na nĩkĩo tũgĩũkĩte nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke aira ũhoro ũyũ. Nĩndakena nĩ kũmenya kĩrĩro kĩrĩa tũkoragwo nakĩo ithuĩ atumia nĩ ũndũ wa njohi na tondũ tũĩ na nĩ tũigua thirikari ĩguoko kũraihu nĩ twakuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ no ũndeithie kinya ndĩ harĩa ndĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na mirurungano ya kuregana na mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka wa 2024 ikinyitithio thinga kaunti itiganite muthenya wa muthe beo njithi kaunti-ini ya Garissa matinagwa kuonia President William Ruto uregani wao wigie mendekithia maya ari thabari-ini yake guthii igongona-ini ria gatano ria arutwo kuhumbwo Thũmbĩ University-ini ya Garissa. Ona gukiri uguo Ruto ni akinyiriirie murugamo wake na oria ambunge mahitukie watho uyu wa kigina akiuga beo njithi nio mekugunĩka makiria watho uyu wahituka. Tia mwaka huu Mugaru na ngemiria President William Ruto amukagirwo nacio riria acera icigo-inĩ itiganĩte mbeũ njithi kaunti-inĩ ya Garissa matinahitha marakara mao megie mendekithia ma watho wa kigina ma 2024 ndũmĩrĩri yao kũrĩ we ĩgĩkinyĩrĩria kũregana na mendekithia maya. Reject! No ona thengia ya mateta mao igongona-inĩ ria kuhumbwo thũmbĩ kwa arutwo university-inĩ ya Garissa, President Ruto nianyitĩrĩire murugamo wake. Nataka niwaambie wabunge wetu wakiwa kule bunge, tunataka wapitishe pesa ya watoto wa Kenya wasome. Tunataka wapitishe pesa ya barabara zetu tujenge barabara. Hapa Garissa mnahitaji stima, tumeweka bilioni 2, wapitishe hiyo bilioni 2 tukuje tuunganishe stima ya Garissa County. Agitetera mendekithia maya Ruto ugite kuhitukio kwa mendekithia maya noyo njira ya gutigirira arutani a thukuru cia junior secondary aria makoretwo rungu rwa mubango wa internship ni mbandikwo wira wa gutura shiringi bilioni 18 aricio mathukeirwo mendekithia-ini maya. Katika budget hii tumeweka bilioni 18 ya kutransit wale walimu walikuwa interns, sasa watakuwa employed on permanent and pensionable terms so that they can support our education sector. Tukienda mbele ndio watoto wote wapate nafasi ya kusoma. Ruto no atariirie uria arutwo a university mekugunĩka na mendekithia maya kugerera bodi ya uheani wa ngombo cia university HELB iria ithukeirwo ciringi bilioni 52. Minister wa ugitiri wa bururi Aden Duale akioria ambunge kuma gicigo giki mahitukie watho uyu mari othe. Will go because they are needed in parliament to go and vote, and they will vote yes. They will vote yes because they have read the bill. The people who are talking, they have not read the bill. These ones, they have read the bill. I am asking our members of parliament that every child in Kenya deserves a chance, and for them to expedite the work they have in parliament so that we can make these loans and scholarships available to our university students. Ona gutuika kamiti ya bunge igie kigina kia muingi ni yanirire guteanirio kwa magoti mamwe maria maragathikitwo indo-ini imwe mbeũ njithi aria mararũrũngana makinyiriirie mendekithia maya mateanirio mari mothe.
ngiribotera Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Mumbi. Na rĩu reke tũhũgũkĩre ciĩgiĩ mathako. Athaki 28 nĩo makarũgamĩrĩra timu ya bũrũri ya Gonya ya anake a thĩ wa mĩaka 20 chipu ĩrĩa kanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia World Rugby Junior Trophy kwambia tarĩki 2 nginya 17 mweri tũrorete bũrũri-inĩ wa Scotland. Timu ĩno yagateire tigiti wa ngucanio ici thutha wa kũhota gĩkombe gĩa gĩtarũ kĩa Africa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ na mabangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩmwe na Uruguay, Netherlands oro hamwe na America. Timu ĩno ĩkauma gũkũ bũrũri-inĩ aramithi tũrorete thikũ inya mbere ya ngucanio ici kwambĩrĩria. Mentally we are strong because that is what we have been working throughout. Then about the camp has been good. We have been training with Simbas, so that is we have just been learning more things and getting more knowledge and more skills. Our preparations basically have been on a few areas where we were, I can say individuals were out of place. So we've tried and put the nuts and bolts onto them and also farmed up our set pieces. So that's really where we've worked on. And the other thing to talk generally is just to get everyone clear on their roles. So that's one thing we've really gone through quite a bit during the last weeks, and we believe we are better off now than then. In terms of representing Africa, I think we deserve to be at that point. When we went to Zimbabwe, we were written off. Even, I can say, from those who said goodbye to us, I don't think we were real winners then. As we landed into Zimbabwe, people didn't believe we could win. We told them we could, and we did. We can only promise, generally, that we will post better results. I can't say win or lose, but I believe we are in the good place to represent Africa at this point. We're going to hold the flag of Africa high. We are delighted to present this team today. We have a good set of players, and we are very hopeful that in this tournament